Yes, karibu sana muno muririri wa Nyarari ya Murang'a. Tuthiete na mbere na kuhura kambi barabara nene ya Thika Road kuria muthenya wa umuthi kurokire gukorwo na mururungano munene wa arutwo a thukuru wa KU kuria maragikorwo magithie na mbere na gukorwo magitetia utongoria wa thukuru hamwe na wa thirikari ya county thutha wa thukuru wao gukorwo tari na thitima undu umwe na mai gwa kahinda. Na thiini wa barabara-ini ino ni ndarikia gucemania na amwe athi aria makiuma thabari-ini na hihi magikorwo magitutariria uria gugithiete na mbere uikarite kahinda kaigana atia. Ngwenda wambe undarĩrie marĩtwa maku na umite ku? Yes, marĩtwa njĩtagwo Mose wa Kinyanjui. Nyumĩte mwena wa Nairobi ngoikũrũkaga o ndathie Juja, ona ni ndĩ student no ndathie Juja. Nyuma na klathi kia 12:30 na thaa ici ingĩrora thimũ-inĩ yakwa nĩ thaa 8 na ndagĩka 2. Hingĩrĩirio haha nĩ nyuma mbathi-inĩ ya roba ngoikũrũkaga kĩrathi haha Juja. Thaa ici ndingĩhota gũthiĩ, arutwo nĩ marũrũnganire ona meko mũrenditani na rĩu ona ndirĩ ndĩramenya wega mararũngana nĩkĩ no kũhinga mahingĩte bara. Njikarĩte haha more than 2 hours. Ndaikara haha na ndiramenya nĩkĩ, borithi marĩ o bado marĩ no kũrũra but arutwo no marenderea kũrũrũngana, mĩaki nĩ mĩakie na rĩu ona tarĩu ndiramenya rĩu thĩna wao nĩkĩ, tondũ nĩ ndĩrĩ o comrade njigue thĩna wao menye nĩkĩ, menye nĩ tũraiguithani no rĩu gũkĩhingĩrĩria andũ barabara rĩu hau nĩho itoĩ. Rĩu mawoni makwa nĩ kuga nĩ mareka nĩ mara inconvenience andũ no akorwo andũ maiguaga through inconvenience tondũ tarĩu if at all the authoritative arĩa marathikĩrĩria mateta mao mekũigua na mĩrũrũngano unamenya no yo njĩra mangĩũka no rĩu kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndiĩ mararũngana nĩkĩ no ndathikĩrĩria mararamĩci mao nĩ ngũmenya ka ona twahingĩrĩrio nĩ wega ka ti ũru. Wow, ndathikĩrĩria ndaigua waiga we ona we ũkĩrĩ mũrutwo. Hihi ũthomagĩra thukuru ũrĩkũ? Thomagĩra JKUAT o haha tu Juja na aya no comrade otanie no rĩu kwa ihinda rĩrĩ ona ni ndĩmũhingĩrĩrie na rĩu nĩgetha menye mateta mao ndĩraigua wega, ndaigua thitima no ndĩraigua wega menye nĩkĩ gĩtũmi marũrũngane nĩgetha ona niĩ thikĩrĩrie ka nĩ ngũhutia haha menye ona oka thĩna nĩ wama ka no kũrũrũngana ũguo. No nyende hiyo gukorwo ũkĩndarĩria atĩrĩrĩ, toguo wakorwo ũgĩtarĩria we wĩ mũrutwo rĩ, hihi nĩ ũrona kaĩ arutwo aya gũkorwo makĩhinga barabara kũhingĩrĩria ngari hena andũ maragĩkorwo magĩthiĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia kana hihi nĩ makũiguo thutha wa gũkorwo makĩhinga barabara? Niĩ wa mbere reke njuge for now thikĩrĩrie menye kana nĩ maikĩtie mararamĩci kwa njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Mararamĩci mao nĩ maikĩtie na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Akorwo maikĩtie matiraiguo na nĩ kũrũrũngana ĩyo very fine. No akorwo matirĩ maraiki mararamĩci no me barabara ĩyo ti haki. Lakini kama wamerusha maoni wameusha mararamĩci ĩyo haki biũ ona kũrũrũngana to matirĩ marathũki kĩndũ ĩyo. I recommend them for that. Student nĩ mekĩte wega matirĩ marathũki kĩndũ no barabara gwaki mĩaki nĩgetha kũhingĩrĩria andũ but for now niĩ njuma na kĩrathi gĩa thaa 6:30 ndeci nĩ thaa 8 ndirĩ ndĩrakinya but ndathikĩrĩria mawoni mao ndirĩ ndĩranyita mũndũ wa kũndarĩria mawoni andarĩria nĩ ngũmenya wega wana makĩrũrũngana mena haki ka marĩ no kũrũrũngana ũguo. Wow, asante sana. Mũrĩ haha hakĩrĩ na andũ maigana ona ndiakĩmenya kana ũyũ nĩ ndereba kana no ũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ ũtwĩre ikarĩte haha ihinda rĩigana atĩa, pengine unaweza ongea na sisi dakika moja? Aya nĩ amwe athi na ndereba arĩa magĩkoragwo hihi magĩkĩhũthĩra barabara ĩno ya Thika Road magĩgĩikũrũka mwena wa Thika na kũrĩa kũngĩ no ĩndĩ kwa bahati njũru rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩkora barabara ĩno nĩ ĩkĩrĩkirie gũkorwo ĩkĩhingwo nĩ arutwo a thukuru wa KU arĩa maragĩkorwo magĩgĩteta nĩ kĩrĩa maraiga nĩ thitima na wagi wa maĩ thĩinĩ wa thukuru wao kwa ihinda. Nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ angĩ athii hihi ndereba arĩa marakĩhũthĩra barabara ĩno nĩgetha tũkĩigue hihi mawoni mao nĩ marĩkũ thutha wa barabara ĩno gũkorwo ĩgĩkĩhingwo nĩ ngatho. It's just that something that was done intentionally, you get? Because the problem here is that Kenya Power want to take over our transformer, which is very brand new and a bit larger. They want to give us that small. So as comrades we've decided, because we've given them enough time, so today we've decided kama mbaya ni mbaya.
Ndio maana tunasema sisi kama comrades tulianza na huko KM, tukaandikia the chief, tukaandikia MCA, tukaandikia mpaka the area MP, tukaandikia mpaka administration ya shule, lakini tujapata mafanikio kwa yote ambayo tumeyafanya. Ndipo sasa tunasema leo hatutoki hapa mpaka stima irudishwe. Tunataka tusome, hatuwezi soma kama hakuna stima. And you know very well that without power, even the economy cannot run. Hakuna kazi. Sasa hapa comrades wote unaona hapa tumeamua leo hatutoki mpaka warudishe KPLC. It's just a very simple task. Let them go and connect that wire. We'll be living here. Hatutakuwa hapa. Unaona? Hey, a comrade cannot even ejaculate without power. Na mnagaji comrades? Yes. Comrades na mna gani? Wewe unaweza ejaculate na uoni shimo. Hey, lazima tuamue to do these things once and for all. Na sisi tumekataa ulagai, na kuna student wamepewa pesa wameenda. Lakini sisi hata wakuje na milioni walete stima kwanza. Haya. Comrades power. Comrades power. Comrades here. Comrade Ruto must go. I want to say, as comrade of Kenyatta University, yes, it is an injustice. Yes, it is disrespectful to not to fail to provide power to comrades. Comrades power. We want to eat our vegetables in peace. Yes. We cannot eat our vegetables in darkness. Comrades power. So I want to give an ultimatum. Yes. To Ruto, Green Boys, that we are not living Kenya here. Power, that will not live here until power is restored. Comrades Viva! Yes. We want to ensure that whenever we are doing the intercourse, we are accessing SIM1, not SIM2. Comrades Power! Comrades Viva! Comrades Power! Yes! And yes! Besides the power restoration, we want to state that Ruto must go. Comrades, Ruto must go. Comrades have not received their help. There is no power. This is very disrespectful and we shall not condone. Thank you very much. This is just the beginning. We are coming for the new funding model also. Because hakuna venya normal comrades can pay over 100,000. Mama mboga analipa 100,000. We are coming from next week. We are going to write a memo. You know, it's not good that KU is our one. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Comrades, watu wa Vieta wale wanaendesha ndege tunataka stima lini? Tunataka stima lini? Tunataka stima lini? Na hakuna barabara. Wacha class rep aongee. Wacha niwaulize kitu moja. Kuna demo naweza kosa kuoga siku 3. Atakaa aje? Unaweza enda choo siku 3 bila kumwaga maji. Unaweza lipiwa school fee uende usome na unasoma giza. Hakuna, ndio? Hakuna, ndio? Comrades power! Comrades power! Today we have decided we are going to shut down the highway mpaka tuwekewe stima. Hakuna venye tunakaa siku 5, hatuna maji, hatuna wifi na sisi ni comrades. Comrades power! Hatutoki hapa. Tunagongewa hadi tiagiza. Masanse wakitaka warushe tiaga socha warushe. Lakini hatutoki hapa kama hatupati stima. Comrades power! You know, we are using this one because our phones were stolen by the people of KM. We cannot allow that anymore. No matter how beautiful your mom is, you cannot seduce her. Comrade power! Comrade wisdom! We are telling them today. Kangi this comrade Kangi. I want to tell them. Let the microphone, Kangi. A lady with the big boobs can fit both the husband and the child. Comrades wisdom! Comrades wisdom! The same grace that is the husband must be the child. Comrades power! Kangi ongea.
Kaongea wanao. Wacha niongee. Wanao. Asante sana. Comrades power. Kenya power. Hawana power. Sema hawana power. Hawana power. So thank you very much. My name is Comrade Kangi, the longest serving Kusa Second Regiment. I'm a student at Kenyatta University doing a master's program. And we as the residents of Kenyatta Market, popularly known as KM and Kiwanja, we've been in blackout for the last 5 days. And this is not the first time that we are suffering because of lack of electricity. Kenya Power came and tried to steal our transformer, but Congress dispersed them peacefully. But they claim to have been beaten up by police, and that is not true, because comrades were protecting their transformer. Therefore, the Kenya Power should come immediately and reconnect power to comrades. Now, because we've already shown them and represented to them that comrades' power is stronger than Kenya Power. Comrades' power is stronger than Kenya Power. Naumire live? Naumire live. Hoi no nginya hari umira kicanja maha ina ni danyire hindi iyo mwirerio togo ragikorwo kiona barabara ino ngari gutire ngari iragikorwo igithie ni wakiona ona matereba ni marikirie gukorwo magigikoma thutha wa barabara ino guikorwo igikihingwo togo rakiona andu marugamite guku barabara-ini matire na uge indi no gweterera hihi ikinya riria maabitha ya borithi magugikorwo magitacukia hihi nigetha kuona kana barabara ino ni gugikorwo ikihinguka. Niguo maundu makihana mwiroreri. Ngari ni nyingi muno mwiroreri, citingithie na mbere, citingicoka na thutha tondu thutha gukiri na ngari nyingi mbere na kuo mururungano ni ukirikitie gugikorwo kana bara ni rikitie gukorwo ikihingitwo. Niguo niguo maundu makihana mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a. Ndiakimenya kana hihi ni tugikorwo tugicemania na andu eri kana atatu aria makiri barabara-ini ino tukorwo tukiaraniria nao magitutaririe hihi maikarite barabara-ini ino kwa ihinda rigana atia mathaa maigana tondu mururungano uyu wambirie o mathaa-ini ma thaa 5 rucini na thaa cingirora ndiona ni thaa 9. Kindu kiria kirakorwo gigithie barabara-ini ino kwa ndagika ino no nduthi no cio iragikorwo igigithie. All stops. Ni kurerikana uguo cihoro muhure mukode Tondu na kuria mwena wa bypass ngari ni ciikite ati muno cihinyanire kuu tugiuka ri ona kuu ngari citirathie. Ni ndimikorire kahawa skari na ntikwega kahawa skari na kuma thaa 6 so thaa ici nona ni thaa 8 na nuthu so nduna igikorwo ikinyite all stops kwina possibility na riu thina nginya hena ngari cia maguta kwina nginya ngari cia maguta kwina ngari aina yothe na riu na tiemwe ni nyingi mundu no acokire haha ri thie me frustrated na kujoera gakatawe kamwe tutekwaria kaka oguo kaka gwagusiri kireini kuria gukorwo ngigirira voice over lakini ni hasara kubwa for the country for real. You can imagine hizi gari zimekaa hapa from saa 5 na saa hii ni saa 9 inaelekea
aya othe ngari ici ciothe mwirori uragikorwo ukiona nĩ iria igũthiaga mĩena ĩtiganĩte ya gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũno mũno arĩa maragikorwo makĩhũthĩra barabara ĩno ya Thika Road tondũ ngari citiragĩkorwo cigĩthiĩ irũgamĩte gũtirĩ gĩkwambata gũtirĩ gũikũrũka ona arĩa marakorwo makĩambata mwena wa Nairobi. Sasa baba tuongea andũ nĩ anogu biũ. Nĩkĩ? Mwĩroreri-inĩ ũragĩkorwo ũkĩrorera barabara Siria no tucoke riu mwiroreri otoguo uragikorwo ukiona jamu nĩ nene gũtirĩ ngari ĩrathiĩ na mbere gũtirĩ ngari ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na thutha ciothe cikundĩkĩire haha cihinyanĩrĩirie mwena ũyũ. Hivi twende pale tuone hapo kwa gate though si student wote mwĩroreri rĩu tũkirie gũkinya gate-inĩ ya thukuru-inĩ ũyũ wa KU tuone nakuo hihi gũkĩhana atĩa hihi cukuru kũrĩ ona arutwo amwe matigarĩte kuo thĩinĩ kana othe nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩrũrũngana mwena ũyũ. Kĩndũ kĩrathiĩ mwena ũyũ mwĩroreri no nduthi iria rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩcio iragĩkorwo ikĩruta wĩra iragĩkorwo igĩgĩkua andũ ngari ingĩ otoguo ũragĩkorwo ũkĩona ona athii nĩ marĩkirie gũkorwo makiuma ta rĩu ngari-inĩ ĩno gũtirĩ mũthii ona ũmwe ũkĩrĩ ho athii nĩ marĩkĩtie gũkorwo makiuma aingĩ ao makĩhũthĩra kĩndũ gĩkĩ kwa ndagĩka ĩno harĩa tũrĩ haha hoĩkaine ta KU haha nĩho thukuru-inĩ na nĩ ũrakĩona gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno mũno makĩria ngari cikĩrĩ kuo cirũgamĩte gũtirĩ ũthii ona ũrĩkũ ũrathiĩ na mbere ũthii ũrĩa ũrathiĩ na mbere mũno makĩria kwa ndagĩka ĩno no ũthii wa nduthi iria iragĩkorwo igĩgĩkua andũ na gĩkĩro kĩnene gũkĩmatwara gũkĩmambatia iria ingĩ cigĩikũrũkaga no ngari imwe toguo ũragĩkorwo ũkĩona citirĩ na andũ nĩ irĩkĩtie gũgĩkorwo andũ nĩ marĩkirie gũkorwo makiuma na mahũthĩra nduthi gũkinya kũrĩa magũkoragwo magĩgĩthiĩ.
Twambate? Haha twarĩa igũrũ hii? Tupitie hapa. Kapitisi kama